ugaga ngai aranjirire ni ngai urakwirire ni kurota kana ni kioneki kana niro we urathaka na kwaririo ni ngai ngai atakirugaga protocol na ngirigagwo muno ngai ni thethera tuheire Jesu akiambata agitutigira u roho mutheru niguo ru ngai aruga Jesu aruga roho ruoka ni hinya muno ni wega andu matige kuthaka na kaundu kau na ngwire undu ungi ona ni kuri andu matete micii na biashara ni tondu wa kwiro ngai auga na ati mundu ucio murahoya nake hau ngai anjira atiri ngai aragia atia na ndaragia na ihenya uguo atia no iguaga Elija ari kihiga ari rwaro-ini rwa ihiga ehithite tanjira gugiuka kihuukanio kiari kinene muno eciritie ngai hau ndariho gugiuka mwaki ndariho gugiuka githingithia ngai ndariho nginya hindi akamugambo gaceke gokire kega kaho gaceke urathaka no Elija ari we na Elija matwarana na ngai mundu wabatire na mwiri ucoke we Elija ndasamire gikuo na nginya ni ahoete akue Elija ni ahoete akue no ngai ni aregire acame gikuo ni ure mari ndugu na we wi hau gitiro kiro ati ngai aria ndoreire wi murezi na rumu uga ati ngai anjira ngai ndaragia oro uguo mwimenyerere muno ngai ni mari tware Jesu ngai wa muthenya uyu ngi ari okuo ndai arakua amen muthenya uyu ngi muthegi wa Haroni ugithundura ndahoya we urathundura thiini wa ritwa ria Jesu na guthundura ni gukura urakura wira-ini urakura kihiko-ini urakura biacara-ini maundu maku marathundura na muthenya uyu ngi that was a miracle and I want to declare miracle in your life and declare miracle haneke andu manona maundu megucitie niguo pio no ni kuri na maundu meguthundura muthenya uyu ngi niguo. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K itikira ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ngukenie muno murata wakwa ndina broti ndiragutangathiire kuma handu turetaga Musingi ndagutangathiire phase 1 ngigutangathira phase 2 ndiramitangатha last week yothe na wiki iri ngigucira niguo ndambirie kumitangatha no na phase 2 ni rathirire handu hau ndiramenya niki andu marathii makahenda uguo hau turendia broti ici na Musingi ni handu hega muno ni gatauni kega muno by the way na haria ungithii witikire gukurania na tauni iyo ndakwira we wina munyaka na kuma barabara-ini ino twitaga main bypass ya Greater Northern Corridor iyo ni bypass barabara nene muno iria connected barabara ino twitaga Garissa Road na barabara ya guthie Mombasa barabara ya guthie Embu tondu we hau mbere hena tauni yetagwo Kanyonyo tauni nene muno wahituka hau broti tauni ino yetagwo Musingi hau mbere twina Kithioko na hau mbere twina tauni ingi ucoke uthie Mwingi uguo ni gatauni gathiurukirio ni matauni na kuma bypass ino ndirakwira ya Greater Northern Corridor nginya mugunda-ini uyu ni kindu ndagika icio ithatu ngwiciria ni kiondu marahenda uguo ni handu harakura hena mukawa wakitwo munene muno hau witagwo Thatha Hills hau hena border control hau uguo ni handu hega nikio ndiragutangathire phase 1 wigithira na wiki ya mbere phase 2 irathira na wiki ya keri riu de phase 3 na phase 3 ona kamugunda karia keho ndigwiciria ni cikinyete broti 15 tondu karario kamugunda kanini uguo no ngurie tu wathikiriria video no murata wakwa wewe na nja wa bururi wewe Gulf wewe ku itikira invest na ihenya otoria kungihotekeka broti ici ni cia 50 by 100 na ciina title hamwe na title ndirakwenderia ciringi 150 peke yake wenda kugura na installment ciuka 170 wigirire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 murata wakwa ndirauga atirira ndirira andu atiriri angikorwo 2024 ndunahota kugura kindu ri uguraga froti gaka kamwe igirira 50 icio ingithie na mbere kuriha mwaka ucio ungi ugagia atiriri 2024 ri ni ndagire na gafroti kuma gwa kambuni ya Tayari kambuni genuine kambuni legit broti icio cina title beyo ndakugwetera ni including title deed ofisi ya Tayari cikuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 ungekenda kuhura thimu hura na beno 0715999909 0715999909 no nani no uhurire na 0724333313 yes ru muthenya wo muthi dina this great man of God
a very young man na Juane ngenaga muno riria ndona rika riri ritu niguo mathurite kuhunjia kiugo kia Ngai wamenya kwina maundu maingi muno andu mangika no ugacagura guikara kwa Ngai na kuhunjia kiugo giake ndina Reverend Patrick muthenya wa umuthi na nitukoretwo tukihunjia nake guku nituhunjitie maita maigana ona ringi nguciria ni rita riake ria kana ka ria gatano so riu akorwo we hau na ndu wakimuthikiriria ni wega uthiurore haria thutha-ini ni ukuona ihunjio ciake na wigue ni ndungata ya Ngai na Ngai ni akoragwo amihete kiugo gia kwaraniria nawe ya gukumiriria uguo ngakunyita gani muno muthenya wa umuthi na wi karibu sana ni ngwenda riu andu aya ni njui ni ugite na arata guku na no wega ukiambia mageithia arata acio aku no na aria mutari mwaraniria nao nigetha tucoke tuthie na mbere amen mwathani arogocwo jito Reverend Patrick Njuguna wa kigongona gia Priesthood Fellowship Church Zimmerman na ni honokete Jesu ni mwathani ni anjikite wega na ni andeithitie njira-ini ciake ni ngwenda kumugeithia na ngeithi cia mwathani inywe arata akwa aria munyidoragira inywe muhuragira thimu na inywe musupportaga wira wa Ngai ona inywe aria ngimutari mwahurira mwetire muthenya muno uri kinya twaranirie ndamugeithia na ngeithi cia mwathani na ngeithi cia December ngeithi cia Christmas mwathani goco muno ni ndoka haringi kurehe kigo kia Ngai na mwathani murathime muno tugitwarana na tugithikiriria kigo kia Ngai twi hamwe Bwana wabariki sana amen karibu sana man of God na tutiriganite like is it 1 week ago na ugigiuka guku no kihana uhoro wa Ngai na andu ni makenete muno na andu makarathimwo muno so karibu sana ono muthi no kunyita ugeni na ni njui ni tuguthie na raini ya Ngai niguo na uria mwathani ekwenda gututongoria very true ndoka hena mundu mwenderonire gwite atiriri wewe ni mzuri sana shida yako ni kukosa kukuja kila wakati ni ndio kama maita maingi niguo mwathani aborathime muno niguo ndoka gwite maundu maingi kigo kia Ngai of course niguo na ni ngwenda kwaria horo wa karugano turiga kwaria huko 2 months ago ni mieri iri mithiru no hari ni karugano gukahandikite mieri 3 mithiru karugano ndaheanire mieri iri mithiru andu ni megukona haria ndaheanite kakiaria na taitu hau na nyona wandikite I was accused of praying for women panties kare kau ndahoyagira thirari cia tumia koguo karugano kuru kare ndaheana umuthi kararire na hindi iyo umuthi ni ngwaria rugano ru ndina hinya muingi muno wa Ngai na ndiriona kieha na ngenda nginya gutara ndungata cia Ngai ligadi na rugano ru koguo ndaheana rugano ngicokera kaundu kahanikite mieri 3 mithiru no rugano ni rwa mieri 2 koguo ndahanikirwo ni rugano mieri 3 mithiru ru twi December koguo rugano rwari rwa October ngwiciria December November October September rwari rwa September ngiuka ngiruheana guku 2 months ago niguo ndaugite ni hana mutumia we ukiritie kanitha-ini gwakwa niguo na mutumia ucio ari mona fi andu amugaga ndigociari wama ni tondu wa maundu maria macokete makahanika thutha-ini augaga ni oragirio ni Ngai na ni ari nginya muriri muno na ndietikitio ni andu amwe tondu andu ani kuri ningi maundu mangiri mwe mathia ugu makageci ugakora ni ta mama riu ni okirire hindi imwe ni guthima riera ukona riu ngirora kwina matu ukiwa ni gukura riu hindi imwe ni okirire na ngoma cia gwake na akiuga Ngai amwirite ni njitagia tumia ni njoyaga itambaya cia tumia ngathi guciohera kirima-ini agicoka akiuga we ndathire ngigura thuruari ndune ya mundu wa anja na ngithii ngimirutira magongona na gitumi kia njiki uguo niguo ati muthenya umwe ngakoma nake we ni mutumia mukuru ndari mukuru uguo no mutumia wa marika maya maitu although yaroneka ni mukuru kungira kidogo na madam muso ani ndarikane ndagwetire ritwa haha na riu muthiri ngumugweta piu to nginya utirio kimugweta ndio ndio kimugweta ngorigana na maundu maria mahandikite tondu andu ni maramenya na kanitha wakwa ni wiroragira maundu maya etagwo Miri andu akwa ni meroragira story ino na ni njui ni to ni ndigiciaga story ndahunjia uko ni ciaga kiugo group-ini ya kanitha koguo no marigwo ndiraga kuga niki madam ucio etagwo Miri na muthuru wake etagwo Ndungu na Ndungu ni wagwitwo Gatanga na ni muthuru tukoretwo tukiaria nake thikũ 2 tondu wa maundu maria ngucoka ngiuge haha madam ucio akiuga ni ndathire ngigura thuruari na ngimihoera ati niguo ngomage nake niguo
na thutha wa kahinda kanini akiaga kanitha-inĩ aga kanitha-inĩ rĩ iru itarĩ ndĩramenya ũhoro wa story ĩyo atĩ nĩ yugĩte maũndũ macio ngĩtũma charity wa gwakwa wĩtagwo Lecho etagwo Lecho Kirago ngĩmũtũma gwake ngĩmwĩra no nyende kũmenya Mary nĩ kĩĩ gĩtũmĩte akorwo ategũka kanitha koguo wĩta charity tuĩka concerned rĩrĩa charity amũhũrĩire thimũ agĩkĩrwo nĩ koretwo atekũigua wega ngĩmwĩra nĩ tũgũgĩthiĩ gwake we umĩra wĩra tondũ charity utaga wĩra town wa mũkawa ngĩmwĩra waumĩra wĩra rĩ ũhũrĩre thimũ tũthi tũmuone ngĩkĩmũhoyagĩra ngĩkorwo agĩkoretwo mũrwaru ngĩgĩthiĩ tũkĩmũkora rĩu hau mũthenya ũcio nĩguo anjĩrire ũrĩa Ngai amwĩrĩte akĩnjĩra mũtungati nĩ ndakũrekera nĩ ũhĩtĩirie na no korwo wekire ũguo tekũmenya no nĩ ndakũrekera ngĩmũria nĩkĩ akĩrĩrai akiuga ni no nyende mũthuri wakwa umenja na charity nĩguo ngwĩre hau nĩ warĩ kĩhereire karũgano Lecho charity nĩ mũira ũhoro nĩ aramenya ũguo ndĩroiga akĩmera maumenja koguo tũgĩtigwo ni nake nyũmba gwake acio me hau nja hau nĩ wanjĩrĩire wathire ũkĩgũra thuruarĩ ũkĩmĩhoera na ũkĩhĩta no nginya ũgakoma naniĩ na akanjĩra ririkana nginya wainũka nawe waku nĩ mwahĩtania na mũtumia waku akwĩnjuge tondũ arakwĩra ririkana nĩwaririkana nĩguo niĩ ngũrekeire no ũkorwo wekire ũguo tekũmenya niĩ nĩ ndehĩtire mũno mũthenya ũcio na ngiuga angĩkorwo nĩ ndeka maũndũ ta macio mwathani arothũra na kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩkĩo mũtumia wakwa ararĩ mũritũ ngĩmwĩra niĩ ndehĩta nginya na ndere mũtumia wakwa akuĩte na mwana ũcio mũtumia wakwa akuĩte angĩkorwo nĩ ndekire ũguo mwathani aroraga mũtumia wakwa aroraga nginya mwana wakwa tondũ niĩ ndamenyaga ndirĩ ndeka maũndũ ta macio na niĩ ndingĩka na niĩ Simon ndiũ ũhoro wa kuoha handũ na magongona aca niĩ ndungataga Ngai genuinely ndungataga Ngai na ngoro ĩmwe tondũ nĩ njugaga ona kaba andũ makaga muoyo niĩ ngawĩgwatĩra koguo niĩ nyenda ngina andũ arĩa ndĩratongoria in case mangĩgathiĩ mahĩtie kwa Ngai niĩ ndikanahĩtie kuo koguo he maũndũ itangĩka koguo ndaragia ciugo cio njĩtigĩrĩte Ngai no na ngĩenda biũ amenye niĩ ndingĩka ũguo twaima kũu story nyingĩ nĩ ciaririo mũno na akiuga mutumia wakwa nĩ egũkua mutumia waku mutumia wake ona agakua no no kwĩhĩtaga atĩ mutumia wake agakua mutumia wake akaura aure akue na mwana ũcio wake ndakauma thibitarĩ ũngĩona ũkĩthia hau marĩa ũkĩthĩti na charity ũcio ana marokete marĩa rĩu maranunga maracima mwe tondũ maraumĩte rumu nĩ aririe maũndũ maingĩ mũno na hĩndĩ manginyĩire tondũ by then nĩ andũ ambirie gwĩta akanitha gwake tarĩ huduma kamahudumĩra na gũkiuma andũ aingĩ mũno kĩmumu kĩarĩ kĩingĩ mũno makiuma kanitha na rĩu arĩa metagwo mo nĩo magĩũka magakĩnjĩra maũndũ macio niĩ nĩ ndarũgamire kanitha-inĩ Sunday ĩmwe ndĩna marakara maingĩ mũno na ndungata cia Ngai inyuĩ mũhunjagia Ngai hĩndĩ ĩyo wĩ mũrakaru mũno ndũkaragie na ndũkanakas ndũkanarie mĩario ĩngĩ ũgatũma ningĩ rĩmwe sometimes ũgũthiĩ tũkwĩrira niĩ ndarũgamire kĩgongona-inĩ na maithori na kĩndũ kĩmwe gĩatũmaga ndĩre niĩ nĩ nyendete kĩgongona mũno Simon nĩ ngũrania ũhunjagĩria nĩ kũheo hetwo tondũ nĩ ndahoyaga Ngai ngamwĩra mwathani ũgatũma niĩ ngũtungate ndĩna kĩgongona rĩu hĩndĩ ndonire kanitha nĩ waringwo andũ nĩ mauma ngĩona ngoro yakwa nĩ yahutio ngĩrĩra Ngai ndĩ mathabahu-inĩ ngĩra mwathani ndagũthaitha kũngĩkinya nĩ ũnjĩtĩte I have a calling amba weherie kĩheo kĩrĩa ũhete angĩkorwo ndĩna calling nĩ ũnjĩtĩte ndĩ ndungata na ndĩ mũtungatĩri we wĩtĩte ndahoya mwathani bara ĩno ũmĩrũe nĩ ndagũtigĩra mũtumia ũyũ ĩkanake ũrĩa ũngĩenda fight for me cause ndiĩ ndingĩhota kũrũĩrĩra andũ nĩ mauma kanitha nĩ kuga nĩ metĩkia ũhoro ũcio ũhoro ũyũ nginya rĩu mũtumia wakwa akanjũmbia kũnjũria no wĩke ũguo kwaria ma ko tarĩ tha ũkaũthũrĩte niĩ angĩkorwo nginya no kinya wa gũthiĩ kũgũra indo ta icio nĩguo ũkome na mũndũ kwani ulifika hapo ũhoro ũcio hĩndĩ wahutirie ngoro yakwa mũno niĩ ndacokire mathabahu-inĩ tondũ niĩ njokaga ona maandĩko nĩ maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ruo wĩna ruo mũno cokaga kanyũmba gaku ga thĩinĩ ũgathaitha Ngai ndathire kĩgongona-inĩ ngĩrĩra Ngai mũno na maithori maingĩ mũno na ngĩra Ngai bara ĩno nĩ ndagũtigĩra na mũtungatĩri wa gwakwa wĩtagwo Pastor Titus nĩwe senior pastor akĩrũgama nake akĩhunjia kĩhunjio kĩa hĩndĩ ĩrĩa Elija meranire na Ngai na anabii a Baali macemanie kĩrĩma-inĩ akiuga niĩ twatiga Ngai wa Reverend Patrick na mũtumia ũcio tũcemanie kĩrĩma-inĩ kũmenyeke Ngai wa Manu na ũhoro ũcio ũgĩtũgĩkinyia hau thutha wa kahinda kanini rĩ mũtumia ũcio akĩndũmanĩra mũthuri wake nĩ mũira ndũng'ũ akĩndũmanĩra arwarĩte mũno ndathiĩ kuo rĩ nĩ ndahoire na ngĩkora kumbe mĩario ĩrĩa augire atĩ
ndahoire thruari niguo ngakoma nake na tikuma hindi iyo athia gukoma na muthuri wake akambia kuona kumbe miario ria aririe hindi iyo thaici ndatumanirwo hoe kuma hindi iyo yothe aturitio aurite na ndamini kuona ihinda riake ria mweri continuously hindi no ndetwo ri ndimuhoere ri na ndakora hinyiririkite muno kumbe uria augite ati ni hoyagira nguo cia thiini niguo ngakoma nake undu ucio kimukora we mwene kura na mathina ma nda taramenyeka ni mariku ngikimuhoera ndina ngoro theru na ngimwani ni ndakurekera na ngeinuka na ndatwaritwo ni mutungati witagwo Reverend Juliet na mutungatiri witagwo Pastor Moses ni ndamerite mandware na tugithi na mutungati rungi wetagwo Pastor Dennis ukona kiogona 44 tondu nikuo oimite kanitha agiuka gwakwa ngimera mandware na tukimuhoera na ngithera ngoro no ndainukari roho wa Ngai akinjariria akijato no mutumia ucio ni athukirie kigongona muhurire thimu mutumanire uge oke kigongona-ini kuherera Ngai kuo na hoere mucera ku kigongona-ini kiu mathabahu mau ni makamurekera kigongona ni gikamurekera ni ndimuhoete no oke hau kigongona-ini to ni agicabirie muno na kigongona kiu oke kuona ngituma mutungatiri witagwo Reverend Juliet akona kigongona 44 bypass ni muira wa horo ucio mutungatiri ucio ni athire gwake na akimwira tondu hindi Reverend Patrick yari guku na ni uramwitite akuhoere ri waugire angikorwo ni nguhitiirie ndahoya undekere ciugo icio citiari njiganu cia kureka woherwo we ni wahititie ni kuga miario ugite mari maheni ndwagire ni kuga angikorwo wagire ni kuga ni hititie ndahoya kurekerwo tondu ona kira gituma mwathani aturekere ni kumbura mahia maitu hindi atumbura uria twikite niguo Ngai atuhagira koguo we ndumburite mahitia na nikio roho wa Ngai okire utuku akinjagithia thayo nginya ngihurira mutungatire Reverend Juliet ngimwira ira miri oke kanitha-ini ona okore guka utari na andu oke ariria Ngai kigongona-ini kio ni gikamurekera ni erirwo horo ucio leka ngure hindi ria ndatumanirio uguo ningi horo kiambia ana ni arathaitha njoke kanitha aratumana thi thomage gwake ni munabii ona ndaikaraga kanitha-ini haria thutha ni nda akiaria maundu maingi muno ningi ngoro yakwa ikihutio na ngira mwathani runi hau akinya we kore ungienda ritwa ria kurigocwo riu ndungata ya Ngai umuthi ni Friday ni Wednesday ni ndahurirwo thimu Wednesday ndahurirwo thimu kindu mathaa ma 8 ngihurwo thimu ni madam witagwo Miriam na ngihurwo ni muthuri wa Miri witagwo Ndungu makinjira riu Reverend Patrick kuhana atia uria okwe riu ri na report kwendaga gukuhe why Tuesday tukuni turatwarire Miri thibitari atekuigua wega no muthi kiroko ni ahuruka what Miri ucio ni arahurukire na ndungata cia Ngai to ni muhunjagia Ngai umuthi muthikiririe tondu nie hakwa ndingienda gutuike ati ni Miri arakwira ni undu wakwa bare yo irari yake na Ngai na ni maguta maria nguite ni ma Ngai ona ti maguitiririo confirmation ni ikitwo guku thito ni ngeitirio maguta ma Reverend no ni Ngai ni ari maguta maria ahete na hindira ndahoyaga nderire Ngai werwa nare mararwa nani na Simon no nyonde ngwire ningi Ngai no orage mundu ntondo waku tondu Ngai ni oragaga andu ayumbeire a Misiri kana Filisti ntondo wa Israeli ungitwika mu Filisti kwe mu Israeli Ngai athurite Ngai no akurage tiwega ningi gukijanjwo na gucirithio na tene ndahoire mundu agikua nie by the way ni kurira ndariraga maithori mundariraga na ngari ya miario ngera mwathani bare oni ndagutigira if I am called to ni to ria Gideon yeraga Ngai agiko ni uthurite ndakuigira karwa haha ndakorage kaigo thi nyumu ni ngumenya niwe undumite na ni nderire Ngai cira uyu kihoto giakwa kioneke tondu nginya mutumia ni ambia kunjuria no wiki uguka uguaga atia ngira mwathani ru bare no niwe ndatigira rwa bare no kumenyekane ati nie Ngai ni unjitite na niguo kuragithire mutumia ucio ni arahurukire na muthuri wake ni aranjitire na arakinjirore gwathie na muthuri wake arahera muno na arakinjira no akende ngithikane no ni ndamerire kuria marigiririe guthoma kanitha magathie
mahoe mathiko kou niĩ nĩ ndĩthambĩte moko makwa ndingĩenda kwenyitithania na maũndũ macio nĩ ndĩthambĩte maũndũ macio ndingĩenda kwenyitithania moko makwa na huduma yakwa na maũndũ macio tondũ ũndũ wothe Ngai ekaga ningĩ no ũgĩthiĩ ũndũ ũcio kume thutha nĩguo Saimo reka ngwĩre nĩguo Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia na maandĩko nĩ moigaga ũguo Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia na nĩ ona ũndũ ũcio ndũngenetie tondũ ndingĩrendire ndungata ĩyo ya Ngai tondũ no matter what arĩ ndungata ya Ngai ndingĩrendire ahurũke ena mehia niĩ nĩ ndĩrahoyaga Ngai erire ona ndanageria kũmwethanie nĩguo tondũ niĩ ngoro yakwa nĩ yatherire na ngĩmũrekera ndanageria ũrĩa ingĩmwetha nĩguo niĩ tuikare thĩ nake tũrekanĩre nĩguo tũrekanĩre nake tondũ niĩ ngoro yakwa nĩ ndatherete ũndũ ũcio thire no kaigua bado nĩ araragia maũndũ maingĩ mũno akari maũndũ ma kĩgongona kũhũra kĩgongona ũrĩa kanitha ũcio wa maheni ũrĩa niĩ hũraga andũ kakarati nĩ kũhenania ũrĩa atĩ niĩ henagia andũ mũthiaga kũu ũcio ti mũndũ akari maũndũ maingĩ no ruo rũkatheca ngoro yakwa nayo kaigua ruo wĩta mũndũ na ngarĩrĩra Ngai mũno ngera Mwathani nĩ nginya rĩ kĩgongona gĩgũtũra na maithori na niĩ ndũngĩ ningĩ watũmaga hinyĩrĩrĩke nĩ kũririkana ndarĩ na kĩgongona ndaokire ngĩhũrwo mbara Gĩthũrai roundabout nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa maheni gũtuĩkĩte atĩ niĩ ndahingagĩra andũ mũthenya wa huduma kanitha-inĩ ngakoma nao rĩu nĩ ndĩraigua ruo rũnene mũno ngera Mwathani aca ndũgetĩkĩre kĩgongona gĩkĩ gĩthire niĩ njĩtĩkĩtie Mwathani ĩno nĩ Rehobothu Sitina na Eseku nĩ ciathirire ithima icio nĩ ciathikirwo no ĩno nĩ Rehobothu ndũgetĩkĩre thire tondũ madam ũcio reka ngwĩre rũrĩmĩ rwa maheni ararĩ na ruo rũru mũno nginya kũgani nyonekaga rũriĩ na irĩtu mũgĩthi kũhoya ngĩmakisia atĩ rũriĩ harũ gathoko-inĩ ona tũthoko tũrĩa tũigagwo bara atĩ ana ngora gathoko-inĩ njigĩrĩire mũhiki gathoko-inĩ guo ataganĩtie magũrũ ndĩ gatagatĩ wa mũirĩtu ngĩmũkisi ana uguo na nĩ maheni maũndũ macio mothe araragia mararakorwo me maheni niĩ ndĩramũrekeire no ona thaa ici ngoro yakwa nĩ mũrekeire na nĩkĩo nginya nĩ ndĩrarĩ gwake nyũmba nĩ ũrathire niĩ nĩ ndĩretirwo na ndĩrathiĩ tondũ ndiramũkuĩte niĩ ndĩugaga no kĩrimũ kĩa Ngai koguo nĩ ndĩramũrekerete niĩ mbara nĩmwe maratigĩtwo na Ngai tondũ nĩ aregire kũhoya mũhera kwa Ngai tondũ arahenanagia na Ngai na inyuĩ andũ arĩa mũhenanagia na Ngai atĩ Ngai nĩ amwĩra mwĩmenyerere mũno tondũ mbara ya Ngai na rũhiũ rwa Ngai rũrĩ oho niĩ hakwa ti by the way ndanakua nĩ ũndũ wakwa nĩ Ngai mararũire nake tondũ nĩ arahenanagia na Ngai ona nĩ arathondekaga huduma gwake nyũmba na huduma icio cirakorwo cia maheni agathiĩ agakwĩra we ũrarĩo nĩ kĩndũ fulani mũthuri waku nĩ arombana na nĩ maheni koguo mbara ciake ciratiganĩtwo na Ngai niĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩno ndahoya rĩ Ngai ararikana na mũndũ angara nĩ ahenanagia niĩ nĩ ndĩmũrekeretio no mũthĩ ũyũ na ndingĩkenio nĩ gĩkuũ gĩake we ona wendi waku ndũrarĩ hau wendi wakwa ũrarĩ nginya acoke kanitha na ahonoke mũno tondũ ruo na hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo tũgĩaka kanitha rĩ arĩ mũndũ ũmwe wa gũkua mũthanga kũu nĩ mũndũ wa kũruta wĩra koguo wendi wakwa ũrarĩ na acoke kanitha ndinakena ona ndaigua ndamakire mũno na ahunjia ndĩmere hĩndĩ ĩrĩa ũka tondũ mũndũ Simon mũndũ nĩ mũndũ na you are entitled to get angry we are entitled ta mũndũ kũrakara sikuga atĩ tondũ wĩ mũtungatĩri ũngĩrakara ona nyũmba mũtumia wakwa nĩ andakaragia tondũ ndĩ kũu ndikoragwo ndĩ mũtungatĩri ndĩ pastor mũtungatĩri warakara ciugo iria ũrĩ ũkaria tondũ wa ng'ondu iria ũrĩithagia nĩ ũgacithima na ningĩ ti kuga atĩrĩ tondũ nĩ ndauga ũguo ashirika mũrume atungatĩri ashirika mũcambia hunjia tukanacambia ndungata ya Ngai mũrũ wa nyina mwarĩ wa nyina na Musa Miriamu o tukuga atĩ karĩ o Musa ũngĩarĩrio na by the way maũndũ marĩa ugaga marĩ mama nĩ Musa nĩwe waragĩrio mahũrirwo na mangũ nĩ Ngai akĩrakara akĩmahũra na mangũ mena arũ koguo ti wega kwaria ũhoro wa ndungata ya Ngai kwaria maũndũ moru marĩa ũramenya na marĩa ũtaramenya tondũ nĩ kũrĩa ahunjia amwe macambagio maũndũ meho na mena calling tiganai nao reke macirithio nĩ Ngai kwĩna ahunjia niĩ rĩu he mũhunjia ya 44 na niĩ nĩ ngwetaga biũ tondũ nĩ mama no ndikũmũgweta rĩtwa no ha 44 Ngai aramũhũra na mĩrimũ ĩtaramenyeka nĩ andũ maraga kũrĩa na gĩthundo haha gĩgathĩnjwo maranga kĩenga ndarathiĩ kĩoro nĩkĩ tondũ mũtungatĩri ũcio akoragwo igĩte gatanda na niĩ ona ingĩrwo ndware mũndũ no ndĩmũtware akorwo igĩte gĩtanda kanitha-inĩ gwake kanitha ofici ũkorwo gĩtanda gĩakĩ gĩtanda kĩu nĩ gwake gĩakĩ gĩa gũkoma na anake
ndakora 44 ino 44 githori 44 mutungathiri njui akoigite gitanda kanitha riu henagia andu ati ni gia soja haria vestry-ini kana nona wigira kanitha heka murago kehaga kuingira ofisi gwake riu henanagia ati ni gia soja no kariwa soja yake maragia ta hiki tondu to hiki tumwanake na ni okaga mukawa wi haria tuthiaga kuria 44 okana tu wa mugeithia ukauga sasa ambo nya ndaru kumugeithia rumundu tocio ri bara ciake andu ni maragia na ni muhoro wa mau maragia ni wa ma no Ngai ni aramuhura na maundu fani gararo mamirimu matangi ndungimenya maritwa na ikuaga ikucia wana jana icio ungi wa haria Juja wakuire gikuo gia kunuka ngothi onukira kiunuka gikua ndakwira makuaga ikunju ikunjuru ona koraga mundu ariko nginya bara ni ngari akua ta nyama ciake ikarogotwo kuna ni mutungatiri leu ni ri so painful ndi na uru na ndungate ona ni ngathi nginya mathiko uritagika ni kumuthika tondu tigwa kwa ararigiririe gugithoma ni agithire kundu ku undu ucio urakuire atia riu ni undu ucio uria ndia ukuire ri ni urakuguthire hakwa ni uraguthire tondu ona thaici no gukire andu mamenyirie uhoro ucio ona gwakwa kanitha ni kuri na andu maruga atiriri ukona nginya makinjari manjaririe na guoya tondu mari ho ngihoya mari ho ngirira kona ni maranjitigira ndigera ni ndigira gwetigirwo tiri Ngai Ngai niwe wa gwetigirwo kona ni kuri andu ningi marenda kunjoya na njire ngi mutungatiri no wa Ngai ni aragirio ni Ngai asa ni Ngai uraruire bara ciake ni ndarekerire muiritu ucio ni mutumia ena mwana wa miaka 20 na kindu ni ndamurekerire ona thaici no hoye Ngai amurekere ona emukuo niguo tondu he handu he rwimbo rugaga ati na ninge mwakua akamutiga Ngai no amufuate nginya mbirira-ini na amurekere niguo koguo ni ndahoya mwathani amurekere ona inyua shirika priesthood azimmerman tondu mwarakarire muno rekerai mundu ucio wa Ngai na mutige kumukua atungatiri inyi murahunjia Ngai hunjia Ngai nama na inyua nabii murugaga Ngai ni amwira mugifoko kianyu kiho tigai kuhenagia andu ati Ngai ni amwira anza oko Ngai ni akwiruga ni akwira no ndana kwira kira na andu ni matige kuhuthira kaundu kau na hira ni turaragia haha twina Bishop Mankush kugaga Ngai aranjirire ni Ngai urakwirire ni kurota kana ni kioneki kana niro we urathaka na kwaririo ni Ngai Ngai atakirugaga protocol na ngirigagwo muno Ngai ni thethera tuheire Jesu akiambata agitutigira u roho mutheru niguo riu Ngai aruga Jesu aruga roho ruoka ni hinya muno ni wega andu matige kuthaka na kaundu kau na ngwire undu ungi ona ni kuri andu matete micii na biashara ni tondu wa kwirwo Ngai auga na ati mundu ucio murahoya nake hau Ngai anjira atiri Ngai aragia atia na ndaragia na ihenya uguo atia no iguaga Elija ari kihiga ari rwaro-ini rwa ihiga ehithite tanjira gugiuka kihuukanio kiari kinene muno esiritie Ngai hau ndariho gugiuka mwaki ndariho gugiuka githingithia Ngai ndariho nginya hindi akamugambo gaceke gokire kega kaho gaceke urathaka no Elija ari we na Elija matwarana na Ngai mundu wabatire na mwiri ucoke we Elija ndasamire gikuo na nginya ni ahoete akue Elija ni ahoete akue no Ngai ni aregire acame gikuo ni ure mari ndugu na we wi hau gitiro kiro ati Ngai aria ndoreire wi murethi na rumu ukiuga ati Ngai anjira Ngai ndaragia oro uguo mwimenyerere muno ni ndakaraga baithe ni nyita mwaki muno ni nyita mwaki kaba mundu ugi atiriri ndaigua thamiri yakwa yanjira atiriri kana roho mutheru andeithia tondu roho ni atuteithagia no anyita taka ngure Simon ni njugaga riri Ngai ni anjira na ni nguikara taru ni mutumia wakwa gia ihuria mwana wakwa wa mbere muthoni ndaira mutumia wakwa Ngai anjira ni ngugia kairitu tondu ndakoretwo ngihoya na ngehinga niguo mwathani andeheire muiritu gwakwa riu no undu ta ucio na niko ndageire ni thutha wa kwihinga rutha ici ndina kanyumboni ga kahi na twagia mutumia kwagia ngimura tukagia kahi akinjuria niki ngimura tondu nie ni ndona tukiruga njahi ici to njahi kana njugu ni njugu iria njahi mwana ke aruga niki ria njahi ni njahi njugu ni njugu kira mutumia wakwa ndona kwina iruga ria njugu ni kuga ni tukaruithia na ngimwira tukagia kahi ai Mungu wako thaici niko ke nyumba niguo
na ngwire niguo andu magatwika ira ni ngagia ciana 3 na ni njirite mutumia wakwa Ngai ni anjirite kana gakwa gathatu ni kahi na tugoka haha ngwire no ni kuonio onirio na ndiugaga ni ndonio ni maundu maingi muno no riu ni kuri andu mathondekaga niguo Ngai ni ndaigua ndaruta wiro okay sawa Ngai auga atiriri ni maheni ndanauga nima ndanauga na he jana yugaga uguo aingi muno wamiona baba ni ndaigua ndimwire uguo okay Ngai anjira atiriri wina ciringi cigana hau okay ngiri magana meri okay wina ngiri magana meri ena igana Ngai ni arega no ri ndakwira inu no mundu no tari guthaka ndirathaka but there are people who do that ni kuri niguo anjira ndukwenda igana Ngai auga ndarenda ngiri igana rimwe ina cigana okay no atinia 50 I'm telling you the truth riu tukirekia party yo ya karugano ri undu ringi ndene guthaitha atungatiri niguo na muno aria metitwo ni Ngai ndemerereki mundu angikahingwo ngoro niguo tukamenyagirira mahoya mara turahoya na miario ira turaria niguo no na kuri uguo neka njuge ndirikania andu Ngai ni arwagirira maguta make niguo na guti undu Ngai atangika akenda kwigocithia na akirwirira mutungatiri wake kana maguta make ko Ngai no athie miles cia kweheria mundu niguo akirwirira ndungata yake very true na no inywa hujito ni njui ni muri ngoro nene hindi ya waigwa ni wakwaruzwo oya kanyamu tumaita tutu kuda wahitirio ni Saimo na Saimo ndari na maguta kuda niguo maige kanua niguo igurira movie ya Afro kana uhigurire hujo cia Joshua Simon kana uhigurire cia Joshua Sulaiman kana uhigurire cia JJ niguo kana uhigire TikTok kana uhigire YouTube ya Saimo K niguo uthikiririe mahunjio ma Reverend Patrick niguo ndukaruma mundu ndukarakara niguo na maundu macio ni marikuma ngoro na ihenya very true eni thank you so much ni undu wa gucio undu ucio no nani hau no njuge ringi okay guthaka na mundu wa Ngai ura to mundu wa Ngai ingurie Saimo tanauga guo ri ithe guti na ihe cio rotire ndungata ya Ngai au cia hurirwo ni ndufa ihe 40 kora thaka ni tondu wa mundu umwe na ihe cio ri ka cio betwo no ni Ngai stiare na ciari nao no Ngai akiretuma ihe 70 ina tondu wa kuruta maguta ma Ngai na mati undu munene mekite o kumutheka ndu akihara uri ugithaka na kigongona ni kuri ruo rukoragwo rwiho riri ni njugaga atiriri ona kindu kia mundu ri tia guthaka nakio tigatiri fata tondu taru ri ni taru ni for example ni ungithaka na kindu giakwa kana uthake na ni ri ni ndingihota kwirwirira nguthi kwira Ngai we Ngai ndwirira na he muthuri wetagwo Fred Kahura njiraga Saimo ndukana thake na mundu urakwira ndagutigira Ngai we mundu ucio agutigira Ngai ni wagirirwo mwethe muikare thi umwire riu muthuri ni ndirari na uru tondu Ngai ni agwika atia Ngai ni arwagirira andu aria matahotaga ona ndukanetike mundu ite maithori ni undu waku bas maithori mau ni mafuataga mundu na matikuheaga thayo niguo nawe ru ta ndungata cia Ngai uguo kwanza riu riria wakiona mundu ni akurangania mucirikani tiga kwaria miario tiga gutengera kwaria miario kana ona kuhoya mahoya ringi hihi mena ruo tondu macio ni marutaga wira muno so anyway rugano rukire no rutani wiho na tukionia andu ti wega nyingi ri wi hau we kwaria ndungata cia Ngai kwaria ndeto cia ndungata cia Ngai na cia maheni ona cia matera tondu niona undu uria ndirarora haha ri kuringana ni ndamurekeire ri kuringana ni ndiramuohorete nginya he handu hakinyete ngerireria angiuka ndimuhoere acoke kanithari ni ndirona au Ngai ni anjeheretie ndirona ni Ngai uramukanagia kugwetaga ritwa riake Ngai anjira Mungu ameniambia na ni maheni niguo nwanyita ni ndamurekeire niguo no Ngai aramuma chance tondu Ngai ni eguthukia niguo micii mingi na makanitha maingi tondu angirathira handu kanitha no nginya ingiratigirwo ni agwa niguo koguo inyue mugaga Ngai amwira Ngai ni amkumukora na giboko na rusamiro wake ni ruri ruo na kumwanura kwira ngetingire kiugo-ini riu amen turaringa umuthi thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Ndari 17 Ndari 17 na tukwambiriria hau imwe
Okwambĩrĩria ĩmwe. Okay. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ. Ĩra andũ a Isiraeli makũnengere mĩthĩgi. Ĩra andũ a Isiraeli makũnengere mĩthĩgi. Ũnengero mũthĩgi ũmwe kuma kũrĩ o mũtongoria wao. Mũhĩrĩga wa ĩrĩa 12 ya andũ a Isiraeli. Nĩguo. O mũthĩgi wandĩke rĩtwa rĩa mweneguo. Nĩguo. No rĩtwa rĩa Harũni ũrĩandĩke mũthĩgi-inĩ wa mũtongoria wa mũhĩrĩga wa Lawi. Nĩguo. Gũgũkorwo na mũthĩgi o ũmwe kuma kũrĩ o mũtongoria wa mũhĩrĩga. Nĩguo. Ũcoke ũtware mĩthĩgi ĩyo hema-inĩ ya gũtũnganwo. Nĩguo. Ũmĩige mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro harĩa ndũnganaga nawe. Nĩguo. Na rĩrĩ, mũthĩgi wa mũndũ ũrĩa thurĩte nĩ ũgũthundũka na njĩra ĩyo nĩ ngũnina gũteta kwa andũ a Isiraeli. Nĩguo. Matũraga magũtetagia. Musa akĩarĩria Isiraeli na o mũtongoria wao akĩmũnengera mũthĩgi wake. Ũgĩkĩnengerwo mũthĩgi 12 na mũthĩgi wa Harũni warĩ hamwe na ĩyo ĩngĩ. Musa akĩiga mĩthĩgi ĩyo hema-inĩ ya gũtũnganwo mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani ka mũico. Na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ Musa agĩtonya hema-inĩ agĩkora mũthĩgi wa Harũni ũrĩa warũgamĩrĩire mũhĩrĩga wa Lawi ũthundũkĩte, warutĩte njahĩrĩra ĩkagĩa na kĩro na gũkaciara matunda meru ma ndothi. Na rĩtwa rĩagĩrĩrwo gũcwo mũno. Mwathani arathime kiugo gĩake. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩmwe mũndũ wa Ngai Simon, Aisiraeli magĩtetia Musa mũno na makĩmũtetia nĩ mathĩna marĩa magereire, makĩmũtetia nĩ maruo, makĩmũtetia nĩ mĩrimũ, magĩtetia Musa nĩ maũndũ maingĩ mũno. Tondũ ona ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ matetagia Ngai. No mũndũ atetagia Ngai. He mũndũ ndaiguire akĩra Ngai Facebook atĩ did I come in this world by mistake? Kai ndokire thĩ ĩno na mistake. Kai ndaciarirwo. No ngeraririe ciugo cirarĩ nditũ mũno. Kai amwe maciarirwo niĩ ngĩthuri. Arie kaũndũ karĩ ho atĩ na mũndũ ũcio aragia na ruo. Kai niĩ gagĩ gũciarwo ndaci. Kai andũ mangĩ maciarirwo niĩ ngĩthurio. Ũguo nĩguo na by the way it was not a laughing matter. Arie na ruo. Na wathikirie tũrũgano tũrĩa arakũhe ukona ntũrũgano twa ruo tũngĩtoma mũndũ ũcio atetie Ngai. Nĩguo. Hana ho Isiraeli makinyĩte magĩtetia Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mageragĩra. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, thutha wa mateta mao gũkinyĩrĩra Ngai, Ngai akĩra Musa thiĩ kũrĩ Aisiraeli mĩhĩrĩga 12, o mũhĩrĩga ũwĩtie mũthĩgi. Naguo mũthĩgi ũcio wandĩkwo rĩtwa o rĩa mũhĩrĩga ũcio. No mũhĩrĩga wa Lawi kũrĩa Harũni imĩte, mũhĩrĩga ũcio wandĩkwo rĩtwa rĩa Harũni. Na njĩra ĩyo nĩyo ngũhota kũnina mateta marĩa Aisiraeli mandetagia namo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũhunjĩria andũ aya, tondũ o mũndũ nĩ arĩ maũndũ marĩa atetagia Ngai namo. Maũndũ macio mothe moe na moe prophetically, tondũ andũ nĩ nyendaga kũmera mekaga maũndũ prophetically. Maũndũ macio mothe mandĩke, umandĩke rĩtu, umandĩke niĩ nĩ thĩnagio nĩ kĩhiko, niĩ nĩ thĩnagio nĩ kĩgongona kĩa njohi, niĩ nĩ thĩnagio nĩ kĩrumi gĩa tĩria gwitũ, niĩ nĩ thĩnagio nĩ ũno. Wandĩke maũndũ macio karatathi-inĩ, ũcoke wekĩre bahasha ndewahe kĩgongona-inĩ, kana twahe kĩgongona-inĩ kũrĩa ũthomaga. Nĩguo. Bwana asifiwe. Wandĩke rĩtwa rĩaku hau. Patrick Njũgũna Mwangi, niĩ thĩnagio nĩ maũndũ maya na maya na maya, twara kĩgongona-inĩ no twarĩre ndungata ya Ngai ĩhoe. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Musa tore Ngai aranjĩra ũmũthĩ ngwĩra we, tondũ ũhoro nĩ Ngai ũhete nĩguo njũke he mũndũ ũmwe we haha teithĩke, nĩguo njũke njohorithie mũndũ wohetwo, nĩ tondũ ohetwo nĩ maũndũ matũmaga atetie Ngai. Ngai akĩra Musa atĩ thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi, mũthĩgi wa Lawi wandĩke rĩtwa rĩa Harũni. Rĩu ndoka kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mĩhĩrĩga tũgũtwara kĩgongona-inĩ, tondũ amwĩrire mũkarehe hema-inĩ ya gũtũnganwo. Ithuĩ tũtũngaga hema-inĩ ya gũtũnganwo kanitha-inĩ. Koguo mathĩna maitũ twagĩrĩirwo gũtwara kanitha-inĩ, tũtiagĩrĩirwo gũtwara kũrĩ andũ ago, tũtiagĩrĩirwo gũtwara gĩthaka-inĩ, tũtiagĩrĩirwo gũtwara kũrĩ arogi, tũtiagĩrĩirwo gũtwara kwĩ mũndũ kĩũmbe, twagĩrĩirwo nĩ gũtwara kĩgongona-inĩ, o tũtiagĩrĩirwo gũtwara nyũmba-inĩ cia mahoya kũrĩa andũ mathiaga gũtwara tũmarumu na kũu atĩ angakwo. Nĩguo. Apana twara mateta maku kĩgongona-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Noguo nĩguo Ngai erire Musa. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, ũgatwara thĩinĩ wa hema-inĩ ya gũtũnganwo mũthĩgi wa Harũni nĩguo mũthĩgi wa Lawi, na gũgĩkwo ũguo. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, mũthĩgi ũrĩa ngathura. Bwana tukuzwe. Akuga mũthĩgi ũrĩa ngathura atĩ no rĩtwa rĩa Harũni wandĩke mũthĩgi-inĩ wa mũtongoria mũhĩrĩga wa Lawi, gũkorwo
o muthigi o mwe kuma kuri o mutongoria wa muhiriga 4 ucoke utware 5 no riri muthigi wa mundu uria thurite ni ugathunduka ate muthigi wa mundu uria nie thurite ni ugathunduka ndoka kutangatha muthenya wa muthi ate we haha watikira gutwara mateta maku mbere ya Ngai ni aguguthura na aguthura muthigi waku ni ugathunduka tondu wiga muthigi wa mundu uria nie ngathura ni ugathundura hau verse 5 ikoiga atiriri na njira iyo ni ngunina guteta kwa andu a Israeli aria maturaga matetaga ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri na andu ingi megutwara mathina mao mbere ya Ngai ni kuri na andu ingi megutwara maruo mao mbere ya Ngai ni kuri na andu ingi megutwara mathina mbere ya Ngai no ndahoya tukitungata kiugo giki Ngai etikira konina mateta maku Ngai ekonina mateta maku na gukoninira mathina maria matumaga utetie Ngai riu ni ngwambia kuona maundu maria matumaga utetie Ngai wathani akimanina na ekumanina na kuhingia agwikire uria we wendaga anina guteta amen Saimo Ngai angigwikira uria wendaga ugu ni kuga ni anina mateta maria utetagia Ngai namo ni tutetete miaka mingi ni turirite miaka mingi na Ngai angikugiria maithori Ngai angikwehereria mateta macio ugu ni kuga ni athundura verse 6 Musa agikira Israeli na o mutongoria wao akimunengera muthigi wake akinengera muthigi 12 o muthigi wa Haroni wariho verse 7 Musa akiga mithigi yo hema-ini ya gutungano mbere ya ithanduku ria kirikaniro kia Mwathani na riri muthenya uyu ungi Musa agitonya hema-ini agikora muthigi wa Haroni uria warugamirire muhiriga wa Lawi uthundukite agikwa haha no sine roro rungi thutha wa mithigi yothe kuoyo ne kinengerwo Musa kigwa kigongona-ini toria na muthi tugwika mateta na ndo ani ni kure majiguaga muno ni kure ndo njiraga tuhoe makahurira thimu tukahoya riu ndirenda woi haha kigo giki wakeigua maundu maria mothe matumite utetie Ngai mandike handu ukanjira tuhoe nawe na kuni kuo gutwara mbere ya hema ya Ngai hendire Musa anengerirwo mithigi yothe akimeiga hema-ini ya gutunganwo kio kiage kiruga muthenya uyu ungi muthigi uria wari wa Lawi wandikitwo ritwa ria Haroni Bwana tukuzwe sana amen ogekoro uthundukite no karuta honge that was a miracle niguo kamutego thunduka koima komo gathunduka karuta honge na kio kingige kuiga gagaciara matunda mari meru mandothi muthenya uyu ungi mutucio wakura waruta matunda waruta kero giaciara matunda macio macino ne riwa na nginya makinya meruha ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa muthenya uyu ungi tone kuri andu ingi mahoete miaka mingi ni kuri andu marutite magongona maingi ni kuri andu mathiite thabari miaka mingi ona wi kigongona-ini kiu miaka mingi na ni uturite hoete no maundu maku matire magira ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ucio ndungataga Ngai ucio njetaga ni Ngai wa muthenya uyu ungi o togwikire na muthenya uyu ungi muthegi wa Haroni ugithundura ndahoya muthegi waku arathundura thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya orona wira ucio ndahoya orona passport yeyo ndahoya orona wira ucio thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa muthenya uyu ungi ari okuo ndai arakua amen muthenya uyu ungi muthegi wa Haroni ugithundura ndahoya we urothundura thiini wa ritwa ria Jesu na guthundura ni gukura urokura wira-ini urokura kihiko-ini urokura biacara-ini maundu maku marothundura na muthenya uyu ungi that was a miracle and I want to declare miracle in your life and declare miracle haneke andu manona maundu megucitie niguo pio no ni kuri na maundu meguthundura muthenya uyu ungi niguo agicoka muthegi ucio kiruta ihonge na kuruta ungi ni kuga ni branches Simon no wiga wira umuthi rucio ukora na branches andu mambie kuga ni ngoma no matioe na muthegi uria utumite utetie Ngai uratwarirwo kigongona-ini urakora muthenjeri Ngai Musa urakora Patrick arahoera urathundura uraruta branches amen Ngai githe nduna andu magiaga twana genius ndakwira adocio mwa mana kro maikarite miaka mingi muno matare mwana no muthenya wa kugia magiaga kamwe
gakaringa maundu manene ndakwira kana Ngai akamuhe tumahatha endi ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthegi wa mundu mwe wi haha ukoretwo agitetia Ngai urothundura thiini wa ritwa ria Jesu uroruta honge nacio honge ciare matunda mega oguo ni kuga Ngai nginya ni akugiriria njuki iria ciukaga kuria kiroge gaitika ni akugiriria andu aria makorumaga magokuheririe nginya hendira muthegi waku agathundura koroge na mithegi guthundura na muthenya uyu ungi Dithemba no etari thirete koroge na andu Ngai gutuma mathundure thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koroge na andu megociara matunda mega koroge na andu Ngai akuhonokia koroge na andu Ngai gucokereria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen ne kure andu methete wira kahinda karana matiwonete ndahoya muthenya uyu ungi otaguo kihunjo kiroiga ate muthegi wa Haruni ugithundura muthenya uyu ungi koroge na mundu gutherema na muthenya uyu ungi koroge mundu kugura kiana muthenya uyu ungi koroge na mundu kuona thayo na muthenya uyu ungi koroge mundu wethete mwana miaka mingi kuma hendiria ingire kihiko-ini aronyitie mbegu na muthenya uyu ungi thiini wa ritwa ria Jesu I declare God of speed Ngai wa ihenya akuroketio muthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na niĩ nĩ njoĩ Ngai wakwa nĩ aiguaga nĩ njoĩ Ngai wakwa nĩ ahingagia no mũthĩ no ekũhingia na no egwĩka Ngai wa mũthenya ũyũ ũngĩ arokoroketi harĩa ũrĩ Ngai wa gũthundũra arokoroketi harĩa ũrĩ Ngai wa kũninĩra mateta arĩa ũcio waninĩire Isiraeli mateta hamwe na mũhĩrĩga wa Lawi arokũninĩra mateta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndamũhara guo njĩtĩkĩtie Ngai nĩ aiguaga na nĩ egwĩka amen amen kiu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai na kiu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩa Ngai ũrĩa ũgũthundũra maũndũ marĩa tumaga tutetie Ngai ni ekumathundura na atuninire mateta ni kuri andu Ngai ekuninira mateta matigateta hindi ingi ti mundu gecokia aria tukuhoya nao haha tondu andu ni macoketie muno ni maundu ma gukorwo magithukana mundu ena ciana no njohi akoretwo agitetia Ngai na maundu macio Ngai ni ekunina mateta ni tondu mithegi twamitwara hekaru-ini no nginya guthundura na Ngai gucagura witu ni miingi no we Ngai muthi ni we gucagura we tukuhoya nawe niguo amen tuhoere Reverend Patrick no tuhe namba yaku ya thimu amen na ndiyo horo wigi kugura macini ukinyete ha warugamirie uguo nginya nani ni ngirete uguo riu oye arata kwa neroreria kuona Reverend Patrick atana tuhoera ukiheanaga namba yaku ya thimu ni turari na campaign ya kugura macini ciake cia kuhunjia tondu ni ukiha hindi ria heanire rogano rita ria mbere na ngimuria horo wa crusade irie kaga kinjira ni akombaraga macini agika crusade icio na kombaraga ciringi 13,000 o crusade kiuga riu handu ha kugeragera maundu macio mothe na ni ndungata ya Ngai irathimitwo na ni rahunjia gukwika rathima andu tukiuga no na ni andu by the way ni andu mahurire thimu makinjira Simon ndumenye uria ungiaria hau mitambo-ini twikiririe Reverend Patrick agĩa na macini ciake na riu maundu ni tamakirugamire hanino ni kuga ati twi na ciringi 146 tutigetie kindu ciringi 300 maki ma 50 na kindu na ku tundaga 496 so ngurie wi hau ungithikiriria kiugo giki gikurathime ni ti kurathimisha mundu na tigongo na turakwira urute ni kiugo giki kia Ngai giki kurathima wigue no hote kurathima ndungata eno ya Ngai twina campaign ya macini ti mbeca cia kuria turahoya kana cia gwika maundu maitu no kwenda gutwara injiri no ya Ngai na humbere nigetha hindi ria arathi gwika crusade ciake to nginya akomborage so Reverend Patrick heana namba ya thimu ucoke tuhoere Ngai ni undu wa kihunjo ki watuhunjiria na ni ona wahunjia ndigwiciria ni gucoka ha kwaria ringi uga Ngai wa muya murathime no na yakurathime muno na aramie ministry no yaku andacokia ngatho ni kunjirira andu aya maundu macio ni akinya andu ndigucoka kwaria ni thaithanire muno Ngai ni amenya uria gwikaninire mateta mau nani to ni ndatetia Ngai nigera mothani he macini Ngai tuma mundu umwe ni njui Ngai ni atuma ihuru very true ni maundu maingi muno ingika mundu wa Ngai mahe mbeca no nyenda gutungata Ngai to ni kuri na mio nyendaga ikagia muoyo ni Ngai ni andumite ndeithie na ndikureithia itari na ruthanju na macini icio ndi nacio ni ikundeithia kunginyira andu aingi na nitukuhota kuhunjia Ngai amen riu ni wira ucio ndagutikira ni ndihota kwaria hindi ingi tondu nginya thondekete igongona niguo ngagura macini na andu ni maranjira Patrick ni ugutuhurithia bara twakuhe bio thi ukagure macini no ni njui Ngai ni ekundumanira amen thini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo waritie guku ni njui ni gukugia mundu muguo niguo ekuria thimu anjire tucemanie tauni Ngai ni agutumana tucemanie tauni ngacigure kana njurie account niguo
thiini wa ritwa ria Jesu eka nguhoere tondu ni njui ni ukoretwo ugitetia Ngai na mateta Ngai ni ekumanina Mwathani Jehova Ngai ni ndagutia ni ndagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku Mwathani ithu ni tuli na mateta maingi muno tukoretwo tugigutetia namo na ni tuwe Jehova Ngai no utuninire mateta macio o toguo Ngai wa matinurarire Musa ni ukwenda kunina mateta maria makoretwo magigutetia namo Aisiraeli na uretia mithigi yao Mwathani amen ithu ni tukuite mithigi itu Jehova Ngai mithigi ya mawira mithigi ya ihiko mithigi ya biashara na ni twandikite maundu maria makoretwo magiturihera thina twaguthaitha Mwathani witikire gutuninira mateta maitu Ngai ugithundura mithigi no itu Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakewa Mwathani mundu ukoretwo akirira miaka mingi umuninire kigiriko Mwathani mundu conokete miaka mingi munine giconoko mundu tari wira umuhe wira Mwathani na mundu tari mwana umuhe mwana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagutenta uri juki yaku ni ukuhingia orintu ni ria Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru Mwathani kuhoya o hamwe na gucokia ngatho amen amen Simon namba yakwa ndiracenjia niguo na ngwira maita maingi na ni wega namba yakwa M-Pesa rutaga Patrick Mwangi 0703 852 862 niguo 0703 852 862 niguo na ungikandwikira kirathimo muthenya umwe gafuko kau ni gakahumburio amen na kahumburio wega ucio ndukariganira amen ni wari twaria Jesu Kristo he mundu wetereirwo eke kaundu kega tu mirango yake hinguke amen ake kana ke undu rieriragiria o gwika kaundu kamwe kega amen tondu ni gucogotha Ngai ni gwitagwo gututhora ni gutu amen thank you so much may God bless you so much amen na njokere ringi njuge haha atiriri tutinamwira ati murute mbeca icio cia igongona ni kurathima ndungata ino ya Ngai na njugaga aikorwo no wathikiriria kiugo gia kurathima na waigua fiu ni ukwenda kiugo kiu gigutungate no wega onawe gwikaga atia igugitapaga anointing iyo kora kibitapa moko matheri ukio kingi ni twari na sadaka ya 1300 ngiri na magana matatu na tugacokia Ngai ngatho kama fiu ni tukenete niguo mundu mwa ndomeire ngiri no magana matatu na ngimukira ndimukenu na ngimuhoera na ni njui Ngai ni kumuhingurira mirango so tutikorwo tugitie sadaka tutitagia sacrifices asa maundu macio eka kwenda-ini kwa ngoro yaku tondu ndura mundu ekaga kuma ngoro-ini yake Ngai ni agufuataga we wa kuringiririo asa tiguo niguo thank you so much God bless you so much and we love you so much mugena ihinda riega asanteni sana